Ambunge 11 ni agomeirwo ni unyihu wa namba iria yendekanaga kuhitukia mawatho, kuria namba iria yendekanaga ni 233 iguru ria 350, undu uria wari muritu muno he mbunge iyo kuhingia. Mbunge ya 12 onayo ni gukorwo na thina uyu kuria thiini wa mbunge 290 aria marathurirwo kiama kia Jubilee nikio gitongoretie na mbunge 138, ngwataniro ya NASA ni ya keri na mbunge 103, na wa mbunge kiumbe ni 13, nacio ciama ici ingi iri na mbunge 36. Hari arugamiriri atumia 47, 25 ni kiama kia Jubilee, NASA 16, umwe kiumbe na ciama ingi ikaruta 5, kuria na wa mbunge aguthukio ni 12, kuria Jubilee igakorwo na mbunge 7 na ngwataniro ya NASA 5, Jubilee igakorwo na mbunge 170 na NASA 125. Tugikia ndurumeni mbunge-ini ino ya 12, mwena wa mung'ethaniro ni uhana kugumirwo ni unyihu wa namba iria yendekaga, undu uria ringi ungicungiriria gukorwo na thitimurano ta iria yonekire mbunge-ini 11 riria mitaratara ya watho igi ugitiri hamwe na watho wa muiganania wahitukagio. Oho mbunge-ini ino ya 12, ambunge 49 aria maingirite na ciama ingi ni marikoragwo magiethanwo nao ni aruna wa Jubilee na NASA niguo mamateithiririe kuhitukia mitaratara, undu uria ucungagirira thitimurano nene mbunge-ini. Ngiripotera Kameme TV, ni Geto Wambui Njihia.